Munini wa komishna Nyandarua ya irathiro Walter Gaira ni orĩtie arutani othe kũngania marĩtwa ma airĩtu a kĩrathi gĩa kanana arĩa mohete nda na makĩria arĩa marĩ na ũhoti wa kũheo ciana hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ nĩguo mabange o tene ũrĩa igeranio ici ikamakinyĩra marĩ thibitarĩ. Last week I had a meeting with my chiefs and I believe they came to you. I told them to come to you, the center managers. You have a session with them, you sit, you profile those cases early enough. Mwaka ũcio ũrathirire kwarĩ na riboti cia airĩtu Karondo kũheo ciana magĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Nyandarua ĩrĩ ya itari makiuga gũtiarĩ na mĩbango mĩiganu ya gũtwarĩra airĩtu aya igeranio ũndũ ũrĩa matarenda wĩcokere hĩndĩ ĩno. Before the exam starts, we know how many cases we have in our institutions so that now we can be planning early. Tuko na huyu msichana, she's 6 months pregnant, she's 5 months, she's 2 months, and such cases. Marina kĩrĩgĩrĩro kĩa mbura nene gũthiĩ na mbere kuura guothe bũrũri-inĩ, arutani aya nĩ mabangĩte ngari cia kũhũrana na ndoro iria igateithia gũkinyia igeranio macukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kama weather itakuwa mbaya na ukwame mahali, all our vehicles are leased and they are new. Na iko na 4-wheel. Sawa. So ukituma hapo kwa hiyo WhatsApp tap, utaona gari ya polisi imekuja na zingine iko na winch. Itafuruta nyinyi mtoe hapo, na kama iwezi enda, gari ya polisi itapeleka wewe mpaka station as we look for alternative. Don't sit there ati sasa tunangojea gari. Alafu don't give askari mtihani kubeba. Amebeba bunduki tena bebe mtihani. Yeye kazi yake ni kuchunga nini? Mtihani. Na kwa mwena wa Murang'a, arutwo kuma cukuru wa mũthingi wa Gĩkomora mwena wa Icagaki maugĩte atĩ nĩ meharĩirie wega kũng'ethanĩra na kĩgeranio kĩao na kwandĩkithia maumĩrĩra magemu. MCA wa Icagaki Charles Mwangi nĩ anyitĩte guoko Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha harĩ kũhũrana na kũhukia kaimana ũici wa igeranio, akiuga atĩ arutwo othe magĩrĩire kũheo kĩharo kĩiganaine gĩa gũthimana ũũgĩ wa mabuku. He kahinda kangĩ tũronaga ciana cigĩka kĩgerio, ũkona kũndũ kũmwe thukuru ĩrahĩtũkwo nĩ ciana ciothe na cikanyita maki ũndũ ũmwe, tũkamenya kũrakorwo na wĩici. No rĩu ndagĩka ĩno tondũ kwĩna wĩigĩrĩrĩku nĩndĩramũnyita mbaru. Kĩgeranio gĩa KCPE gĩkambĩrĩria tarĩki 29 na gĩkoya thikũ 3 kũrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.